Iheo cia andũ ethĩ matũũra-inĩ makĩria cia mũbira wa magũrũ cikoretwo cigũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, kwambĩrĩria na wagi wa iharo ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria anake kwambĩka thabarĩ ndaya gwetha gwa gũthakĩra. Tene nĩ tũragiĩka mũno nĩ kũrĩa tũrathiaga gũthakĩra, tondũ tũraima haha tũgathiĩ kilomita 35 kũrĩa tũratuĩte home ground itũ, no rĩu kĩharo nĩ kĩarĩkia gũthondekwo, rĩu tũtirithiana. Mwena wa Kahumbu itũũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa anake matarĩirio ũrĩa matahotaga gũthaka wega kuona gũthũka kwa iharo nĩ kũmaigaga ũgwati-inĩ wa kunĩka magũrũ. Iharo nĩ ikorwo ciĩna mathĩna maingĩ tondũ iharo nyingĩ itikorwo ci njega, ciĩna marima, imwe ihana ta mĩgũnda, na ona mũbira ũgĩthiĩ gũthakwo harĩa gatagatĩ ndũngĩhota pasi ndĩngĩhota gũkinyanĩra wega tondũ kĩharo kĩu kĩna mathukuthuku. Koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩyumĩria kambuni parastato ciothe mangĩũka matũthondeke kĩharo nĩgetha kĩharo kĩu gĩkorwo kĩ flat, nĩgetha mũthaki ta ũcio tondũ wĩna taranda ya gũthaka mũbira akĩheana mũbira pasi kana agĩikia mũbira kwĩ mwenzake, mũbira ũcio ũgathiĩ wega ũkamũkinyĩra. Na gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o ya gũthondeka iharo wadi-inĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie, imwe cigĩthondekwo nĩ mũmbunge wa Kĩgumo na ingĩ igĩthondekwo nĩ andũ ciũmbe, maya mothe arĩ kũgeria kũgacĩrithia mathako mwena ũyũ. Ndĩ mũthenya ũmũthĩ nũgamĩte haha ndamenya kĩharo gĩkĩ gĩtigũteithia o aikari a Mbogo-inĩ, nĩ gĩgũteithia nginya aikari a Mũmbo arĩa matarĩ na kĩharo, tondũ kĩharo kĩrĩa gĩ kũu secondary school nĩ kĩhingĩrĩrie nĩ head teacher, ndarahe ciana cigĩe na mweke wa gũthakĩra kuo. Thirikari cia matũũra citarĩtwo cige keheri-inĩ mbeca cia gũteithĩrĩria kwarahũra ikĩro cia iharo matũũra-inĩ. The members of parliament, the MCAs and the governors makorwo mũtaro-inĩ wa mbere na ũkorwo makĩimprove iwanja iria cikũrĩa kwao, nĩguo anake tũmone ha gũthakĩra, nĩguo ciana citũ ciahota gũthakĩra, nĩguo na aciari magakenera gũkũra mũbira, na nĩguo tũhote kũmenya atĩ mũbira ũgĩthakwo kana mahenya marĩa mangĩkwo gũkũ nĩ tũrahota kũgĩa na future generation. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.